Karangu Muraya nĩaumbũrĩte ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ Maina. Ndeto iria iracokire gũtiga mafans na arũmĩrĩri onao maihũrĩtwo nĩ kĩeha na makĩhoera Maina akorwo akĩhona, na Karangu akiuga ma this is the devil just trying to fight Maina. Ũyũ nĩ ngoma ũrageria gũthararia gĩkeno kĩa Maina, no Ngai e mbere na Maina nĩegũkorwo akĩigua wega. Karangu revealed that Maina is unwell na arauga atĩ nĩakorwo nginya akĩmũtwara kanitha kwa Apostle Teresia Njenga akorwo akĩhoerwo, and also for God to restore his health, na oho arakorwo akĩmwendithĩria quick recovery. Na Karangu arongerera na kuga atĩ Maina ona nginya nĩegũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ nĩ Anita Alex akĩamũkĩre ũrigiti. Na this is what Karangu shared akiuga, I brought this young man in this altar. I know he is a star in his family and that's why the devil is fighting him. Asante sana Apostle Teresia Njenga for your prayers. I know Jehovah will restore his health. Anita Alex, may God bless you for your commitment to support this family as you take him to hospital. May Jehovah be with you. Speedy recovery, Maina. Na mafans matigĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ ndeto ici ciĩgiĩ Maina. Marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũhoera Maina, proclaiming blessings on him, na oho kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya, na magĩkũmithia ndwari ĩno yake makiuga ma he is going far, na ĩno ndwari ndĩgũtoria Maina aca, no ũndũ wa ihinda tu na it will pass, na Maina will soar to great heights, na nĩegũkorwo ekĩrathimo kũrĩ family yake. Christine Mwangi akiuga your star will shine even brighter, Maina. God, we thank you for everything and we are humbled for the destiny connectors upon this boy. God have mercy on him, heal Maina, and glory and honor unto your father, unto you Father, amen. Onake Anastasia Njenga, healing is his portion in the mighty name of Jesus Christ. Onake Alicia Mudhoni, healing is your portion, Maina. You will remain to be the shining star of family in Jesus name. Onake Amoji Dongo akiuga Ngai arĩ igũrũ, oh yes, still on the throne. Get well, Maina, you are not done yet. Na tũkendithĩria Maina kũhona kwa naihenya, quickest recovery, Maina, na Ngai e mbere. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.